Rĩrĩa twathire hau rĩ, tũgĩkora niĩ tũgĩkora ndiũĩ nĩkĩ mahingĩte, nĩ mahingĩte. Ngĩmwĩra, rĩu rĩ, ndona tũbange mũthenya ũngĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, harĩa kĩanda rĩ, he handũ hatahingagwo, na akũnjĩrĩte ndoĩ gũkũ nĩ akũnjĩraga ndĩmũtware kĩ handũ hatahingagwo. Rĩu hau nĩho ndambiri kuonera haha rĩ, haha ti hega. Rĩu rĩrĩa twathire hau rĩ, nĩ ndathire ndĩrĩ o single upande. Rĩrĩa twathire hau tũkĩingĩra, waingĩra no menya wĩ mũndũ mũgĩ, nĩ ũkuona kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Twambire kũhetũka nĩ nyũmba ta iria rentals apartment. Tũkĩhetũka floor ya mbere yacoretwo machipu, ngĩona nĩma nĩ mũkawa. Tũgĩthiĩ ya kerĩ, rĩu ngĩrigwo gũkũ nĩ gwakira kũhana kũndũ gũikaragwo, na arĩ na cabi. Niĩ kũndũ itangĩkwĩra kũrĩa etĩirie cabi, ahingũra rĩ, rĩu ngĩkora nĩ ka bed sitter. Wona tũ bed sitter ũrĩa tũkoragwo tũhana. Rĩu hau nĩho rĩu ndaikarire mũrango-inĩ na ngĩnyitĩrĩra mũrango ũguo na kũgũrũ in case of anything, njomoke, na tondũ nĩ kwendire gũthũka, ngĩcomoka. Wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway, thutha wa Kenyatta University, KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa units 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV. Kish wa Muthoni ndĩraugire nĩ kamera gaka gaka ke haha, kau nĩko ga Kish wa Muthoni. Ngũnyite ũgeni gũkũ studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngũcokerie ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ. Na niĩ ndĩmũhoyaga, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni. Mũgeni ũyũ ngwĩciria nĩ mũmũĩ, no angĩkorwo mũtimũĩ rĩu nĩ mũkũmũmenya. Ndĩrenda tũmũnyite ũgeni, atũgeithie, atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana. Thank you. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũyũ wa Castro Media na gatibi gaka kangĩ. Mwĩroreri wa Castro Media TV na Kish wa Muthoni, nĩ ndamũgeithia. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Mwathi, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na ongerere thauti, tũtikũĩ ũguo kũringana na ũrĩa ũkĩinaga. Ongerera tu thauti nĩgetha makũigue wega. Mwĩroreri wa Castro Media na Kish wa Muthoni TV, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Mwathi, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nyinaga ndĩ mũhonoku. Ũinaga ũgocaga Mwathani wĩ mũhonoku? He andũ magocaga Mwathani matahonokete kana ndũrĩ waigua? Oh, no, nĩ wĩira waku. Ndiũĩ, nĩ wĩira wakwa. Ah, sawa. Mary Mwathi, karibu sana gũkũ studio citũ. Tũtirĩ twakũrehe gũkũ rĩngĩ, na nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Mary Mwathi, no exactly Mary Mwathi, mũndũ ũtoĩ Mary Mwathi, nĩ wamwĩra nĩ ũinaga. Rĩu ndĩrenda ũtũhe ka background gaku kanini. Who is Mary Mwathi? Mary Mwathi ndaiga nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na oho nĩ mũrugi wa outside catering, na no bado no arugaga keki. Aha, haya. Gwa gũciarĩrwo njiarĩirwo Gatũndũ, mwena wa Kĩganjo, itũũra rĩgwĩtwo Gaturia Maru kana Kanyua Heho. Wa gatwĩ Gaturia Maru kana Kanyua Heho. Waga gũturia maru ũkanyua heho. Aha, tũthiĩ na mbere. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, ngarererwo kũu, ngathomera kũu. Gaturia Maru gaka rĩ, nĩ mwena ũrĩkũ wa kĩrĩa? Nĩ mwena wa Gatũndũ South. Aha, okay. Kĩganjo ward, Gaturia Maru village. Ũgagĩciarĩrwo kũu? Ngaciarĩrwo kũu, ngarererwo kũu na ngathomera kũu. Haya, nĩ warĩkia ũgũthoma nginya kĩ? Class 4? Aca. Ah, okay. Ndathomire cukuru wĩtagwo Gĩceru Primary School, ngathoma kuma class 1 nginya 8, ngacoka ngathiĩ cukuru wa secondary wa Ndũndũ High School, ĩrĩa ndĩrĩ kũraihu na mũciĩ. Nĩ ndĩ kũu nĩkuo thomeire na ngakĩrĩkĩria kũu form 4. Yeah. Ũkarĩkia ũgacoka nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũgũthiĩ college kana ũkũrĩkĩrĩria hau? Ĩĩ, ndathire college ndaima form 4 na ndambire gũka mwena wa Dandora. Ngamba kũruta tũwĩra tũnini kũu ũguo, ngacoka ngathiĩ thutha wa mwaka ũmwe rĩ, ngathiĩ rĩu college kũrĩa ndathomeire bakery and pastry. Dandora nĩ kũrĩ tũciba fulani ũguo twakĩrĩa twa ũng'ei. We ũgĩikara kũu Dandora kwa maũndũ mahanaga atĩa? Apart from kĩrĩa ĩtagwo atĩa, dumping site. Nĩ gũkoragwo na dumping site ũkĩingĩra harĩa Dandora ũiguaga every corner of Dandora kũnungaga kũnunga. Aca, mwena ũcio niĩ ndarĩ warĩ mwena wa Mairi. Kũu gũtirĩ maũndũ ma dumping site. Ndionire. Gũtianungaga. Ĩ haha kĩrĩa, ĩ hihi nĩ wathomire kothi ĩyo ya kĩrĩa ũng'ei wa Dandora? Dandora ti kwega, gũtirĩ ciba njega. Aca, Dandora rĩ, kũu Caikara ĩyo kana Mairi rĩ, ndiaikarire mũno tondũ ngiuma mũciĩ ndaima ndeka class, ndeka form 4 ndathire wĩra Dandora kũu Mairi, ndathiaga gwetha wĩra na ndathiĩ ngĩkora, ndathire kwa my sister ngĩkora nĩ hingo ĩno etagwo MP ũyũ wamomoragĩra andũ power line nyũmba, ngĩkora nĩ hingo mamomorerwo na mamomorerwo rĩ, ngĩandĩkwo wĩra wa okay, mũthuri wake rĩ akĩnjĩra ndĩmwendagĩrie indo iria amomoreirwo, mbaũ na indo icio rĩu mabati, akĩnyandĩka wĩra ũcio. Ngĩamba kũruta wĩra ũcio wa kwendia mbaũ, na twarĩkia kwendia mbaũ rĩ, mbaũ iria ciatigarire tũgĩaka o kahoteri hau, tũkĩona maũndũ nĩ mahorera, tũgĩaka kahoteri hau, tũkĩanjia rĩu kũruga kũu hoteri-inĩ, kũruga tũirio ũguo. Haya, nĩ wauma Dandora rĩu, nĩ weka kothi ya ĩyo watwĩra nĩ kothi ya? Ndekire bakery and pastry. Biacara ĩyo ya bakery ĩgũgũtwarithia atĩa? Tondũ niĩ ngwĩciria ona gũkuona ndakuona o haha mĩrugĩre-inĩ, hau nĩho ndacemania nawe. Ũrugi wa irio ũkoragwo ũkoretwo wĩ thĩiniĩ wakwa kuma tene, tondũ ona kĩndũ kĩrĩa ndendaga gũthomera rĩ, okay, ũhoro wa irio na bakery ndendaga gũthomera one of those kana icio ciothe. Na rĩu ndarĩkia, rĩu niĩ ndathire bakery nĩyo ndekire, ndiekire kothi ya pastry, ya cooking aka ya, yani ya kũruga irio. Ndekire ya bakery and pastry. Ũhoro wa irio woka nĩ kwenda, nĩ passion. Ũhoro wa bakery ũkauga wĩ fit biũ. Nĩ hĩndĩ tũrakinyirie 1050 150,000 subscribers a Castro Media. Nĩ ũrona ta tũngĩrĩa keki? Ĩĩ. Nĩ ũgũtũbĩkĩra keki ĩyo, no tũtirarĩha, nĩ tũgũkũ advertise. No kwĩhoya. Mwenda Kĩrĩa njoke Gatũndũ. Material yaku na kĩrĩa ũrahũthĩra ũhũthĩre ũruge, arabu ithuĩ ũtũrehere tũ celebrate, tuge rĩu baked by Mary Mwathi. Nĩwona nĩ ũkuona wĩra, arabu twĩkĩre namba yaku hau. Ĩĩ, nĩ Nĩgetha, mũgũka. Ũkorwo waruga keki ĩmwe ya burĩ ya kiro 15 kana cithiaga ya kiro Kũu rĩ, kũu nĩ kũnjokia Gatũndũ. Oh. Tũgũkĩrĩha kĩndũ. Haya, Mary Mwathi. Nĩ weka course, ndĩrenda ũtwerethere ka scenario kanini ka rĩrĩ haha mũciĩ, mũgũciarwo mũrĩ aigana, mũgũkũra atĩa, kana birthday yaku ya mbere mũgĩkĩra State House ta mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩũrona first year ya celebrate State House. Ũtwĩre kamũtũrĩre kau kahanaga atĩa hau gĩcagi? Gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 7, anake erĩ na airĩtu 5, na niĩ nĩ niĩ mũnini. Last born? Ĩĩ. Aya, okay. Nĩ last born. Tũgaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo John Mwathi na mũtumia wĩtagwo Salome Wanjikũ. No nĩ ararĩkirie kũhurũka mwaka mũthiru. Pole. Kũrerwo tũreretwo ta ciana iria ingĩ, mathĩna o marĩa ma kawaida, kwaga irio, kuoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga gĩcagi kwage irio na nĩ mĩgũnda-inĩ? Ngwĩciria kwanja niĩ njĩragwo ngĩciarwo rĩ, tondũ nĩ heagwo ga story, niĩ ndaciarirwo mwaka wa ngiri igĩrĩ. Na ngĩciarwo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Mwĩroreri nĩ atara hau. Nĩ ũrakĩmenya rĩu. Hatirĩ thĩna. Ngĩciarwo kwarĩ na thĩna. Director ũyũ rĩ, ndakwĩrire director ũyũ nĩ upcoming artist, nĩ upcoming blogger. Rĩu wĩra wake ũkoragwo wa gũtheka kũrĩa background. Koguo waigua agĩtheka ndũka mind. Okay, niĩ ndaciarirwo mwaka wa ngiri igĩrĩ. Njĩragwo kwarĩ thĩna mũingĩ mũno. Na nĩ ma niĩ ta andũ Niĩ ona ndirĩ mbica yakwa ndĩ mũnini. Nĩkĩ? Anga nĩ thĩna ũrĩa warĩ. Ũtirĩ na mbia cia kũhũra mbica. Nĩ nyonaga mbica icio ingĩ ciothe cia acio angĩ aitũ. No niĩ na nĩ ndĩ mũnini. Ndirĩ ndacemania na mbica yakwa. Ngwĩciria mbica yakwa ĩrĩa nyonaga ndĩ mũnini, ndarĩ na mĩaka 6 hau. Hau nĩho mbia ciambirie ngwĩciria nĩho moneire 50 ya mbica. Ũngĩona kũndũ kũraga mbica nĩ ndetĩkia kũu kwarĩ na mathĩna. Wona rĩu arabu twagĩciarĩtwo tũrĩ aingĩ, twaciarĩtwo twĩ 7, na ti atĩ tũtirehanĩrĩirie mũno, tũciarĩtwo ũguo tũbuatanĩrĩire. Na nĩ ngenagĩra nĩ ũndũ ũcio wa gũciarwo tũrĩ aingĩ. Nĩ twahianana. Nĩ nyonaga umithio. Twahianana. Wa gũciaranĩrwo mũrĩ aingĩ. Niĩ kwanza my brother ũrĩa tũbuatanĩte nake nyonaga ta twĩ mahatha, ona ndionaga ta tũkinyĩtie tũtiganĩire mwaka ũmwe. Rĩu njũragia mamu, kaĩ gwathiaga atĩa haha? Niĩ, my brother ũrĩa tũbuatanĩrĩire nake rĩ, ona andũ matimenyaga nũ mũkũrũ. Andũ manjũragia nĩwe kana nĩ ũyũ. Matimenyaga nũ. Kaĩ kwanyu arĩ akũrinũ? Tondũ akũrinũ nĩo njiguaga maciaraga. Kaĩ aciari anyu marĩa nĩwamenya gwitũ aciari akwa nĩ akũrinũ. Rĩu nĩkĩo ndakũria, tondũ nĩ nyonaga tondũ rĩmi tũu twa kũrinũ, eh? Okay, gwitũ rĩ, Ta rĩu niĩ first born, kuma first born nginya niĩ rĩ, niĩ ndĩ wa kana gwitũ. Kuma first born nginya niĩ rĩ, ngwĩciria tũtiganĩire mĩaka 4 kana 5. Gwitũ, okay, mami witũ yarĩ ithuĩ twarĩ a kanitha. Niĩ hakwa njiarĩirwo kanitha ũcio wa maĩ maingĩ. Wa kũrinũ? Ah. Waca watũmwo. Wa kũrinũ aya white. Ũcio warĩ wa itambaya ici cia mahũa. Wa nguo ndaihu. Ũcio nĩguo njiarĩirwo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Na niĩ ngĩciarĩirwo kĩhonoko-inĩ. Ah, we thank God nĩ aciari acio matũciaraga ũguo tũbuatanĩte na magakĩhota gũtũrera, tondũ he mũndũ woririe mami wao atĩrĩrĩ, "Hey, mama, ulituzaa wengi kwa nini?" Mami wao akĩmũria atĩrĩrĩ, "Kwao your siblings wote ni nani unaweza ona kama labda hakuwa anafaa kuzaliwa?" Ukaona yenyewe hakuna. Yenyewe hakuna mtu alikuwa anafaa kuzaliwa. Yeah. Aha, alafu nĩ wakĩrerwo, nĩ weka kothi ya catering. Mary, tũgũgũkora ũkũingĩrĩra atĩa ũhoro wa music? Tondũ rĩu nĩ tũrakuona kũrĩa nenda-inĩ ũgĩteca, alafu na ningĩ nginya thauti yaku ya kũina ĩna kĩrĩa, ĩna kaũ last born fulani, nĩ ĩna kaũndũ fulani na kũu thĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ last born. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, na ũtanatwĩra ũhoro wa kũina rĩ, amba tũhutĩrie rwĩmbo rũmwe rwaku. Rwĩmbo? Rũmwe rũmwe tu. Okay. Eh. Nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo "Nĩ Ũnjĩkĩte Wega", na rũthiaga, "Ũmũthĩ reke nyumbũre wega waku mũnyũmbi, owe ũtarĩ wanogio nĩwe." Ũmũthĩ studio citũ mwena ũrĩa ũngĩ wa side B nĩ tũrĩ na eroreri arĩa marona live. Koguo rĩ, ũngĩona interruption ũmenye Mary Mwathi nĩ ara interrupt nĩ mafans. Nginya mafans nĩ mamaka matikũmenyaga Mary Mwathi nĩwe ainĩte karwĩmbo kau. Ũgũcokera o rĩngĩ nĩgetha mafans side B mũhorere o hau. Twende kazi. "Ũmũthĩ reke nyumbũre wega waku mũnyũmbi, owe ũtarĩ wanogio nĩ niĩ ona ndĩ mwĩhia, owe itarĩ ndahe thĩna wakwa ũkĩnyanĩka, kana ngĩgũkaĩra ũkĩnjĩra ndũrĩ na ũteithio, mũheani ũtanogaga, Ngai njamba ya ita. Ingĩaga gũkũmenya atĩa na nĩ ũnjereire? Ingĩaga gũkumbũra atĩa mana nĩ nguonete? Ingĩaga gũkũgoca atĩa nĩ ũnjĩkĩte wega? Mũrũi mbara ũtahotwo nĩwe ngũtũrĩra." Haleluya! Atĩ mũrũi bara ũtahotwo ũta Ũtahotwo. Ũtahotwo nĩwe ngũtũrĩra. Mary, nĩ ngugĩte hau kabere harĩa twacemanirie nawe, nĩ handũ watũtugire wega. By the way, Mary ũguo ta ũguo amwĩra nĩ arugaga wega mũno makĩria. He tũirio aheire handũ, ah, nginya ũmũthĩ nĩ njiguaga nditũrĩe rĩngĩ. Tũkĩmenyana wĩ haha ũkĩruga na nĩ woka waingĩra music. Karwĩmbo kau nĩ kara trend mũno, karwĩmbo kau watũinĩra haha, na ngwĩciria nĩ ngwĩkĩra link haha comment section nĩgetha mwĩroreri ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Mary Mwathi ũkĩmũ support. Woka kũingĩra atĩa music-inĩ? Niĩ kũina ndambĩrĩirie ndĩrĩ mwana, tondũ no igua ndarereirwo gĩkũrinũ-inĩ kana ũhonoki-inĩ, na nĩ twainaga mũno. Niĩ nderetwo njũĩ Ona mũciĩ ngwĩciria ngĩruta wĩra ndakoragwo no kũina ndĩraina, ngĩthambia indo, ngĩthambia nyũmba, ngĩhata, no kũina. Toguo kũina niĩ ndanjĩrĩirie kũina ndĩ mũndũ mũnini. Na ũhoro wa kũrekondi rwĩmbo ndeciririe o tene, tondũ niĩ rwĩmbo rwakwa rwa kwandĩka rwa mbere ndandĩkire ndĩ form 3, nĩho ndandĩkĩire rwĩmbo rwakwa. No No ti rũrũ? Aca, ndandĩkire rũngĩ, no ngũrũina. Rĩu nĩruo ndandĩkire rwĩ rwa mbere, ndandĩkire ndĩ form 3, toguo ndanjirie kũina tene. Kũingĩra studio ndaingĩra last year. Ndaingĩrire last year studio. Wathire atĩa? Nĩ connection ĩrĩkũ wahũthĩrire ũgĩũka rĩu ũkĩona reke nyingĩre na ũkĩingĩra? Nĩ ũramenya he andũ aingĩ maingagĩra industry makahenio. Niĩ ndanakonwo. Nĩ mũrahĩtia meri, andũ aya nĩ marahĩtia. Niĩ ndanakonwo, by the way, industry-inĩ na mũndũ ũrĩa wakonire ingĩ no harĩ itangĩmũgweta, tondũ onake ena igweta. Rĩu ndikũmũgweta ndakauge no nĩ arĩire mbia icio na ndanjokeirie. No nĩ ndamwĩrire he handũ twacemanirie, ngĩmwĩra, "We tiga nĩ ũhonokio nĩ ũngĩonire." Rĩu okire ũkĩingĩra atĩa? Hena andũ makoragwo mũndũ wĩ hau agakũ mislead, either akarĩa mbia ciaku, either for example you are a lady, either a take advantage yaku ta as a lady. Rĩu we wokire atĩa ũkĩingĩra industry? No ũcio wa kuonirie gacĩra nĩ gaka ti gaka? Niĩ harĩa ndonire rĩu nĩ ngũingĩra studio rĩ, warĩ mwaka wa 2021. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ Juja na nĩ ndainaga, ona ndarutaga wĩra handũ mũkawa Juja. Na nĩ ndainaga mũno, na hau ũguo nĩ twacemanirie na mũndũ warĩ akĩnjĩra nĩ ainaga bado. Anjĩra nĩ ainaga rĩ, ngĩmwĩra ona niĩ nĩ nyendaga kũrekondi rwĩmbo, no toguo waiga andũ aingĩ nĩ matekagĩra mũndũ advantage. Akiuga nĩ akũndeithia, no rĩu njĩra iria ndonire arandeithia nacio, nĩ ndonire ndendaga kũndeithia. Endaga ũmũteithie. Endaga tũteithanie. Na rĩu ngĩigua ka ndakwĩra ngoro hau, na ngiuga rĩu reke nyambe horere, na ngĩikara ũguo. Mwaka wa 2021 ũgĩthira, mwaka wa 2022 ndĩrokire kuina, mwaka wa 23, na mũndũ ũrĩa wanyitire guoko etagwo Kishwa Muthoni. Ah, ũyũ upcoming blogger? Kishwa Muthoni nĩwe nda Mwacemania na Kishko? Kish nĩ ndihota gũtarĩria wega tondũ Kish, ngwĩciria onake arĩ o mũini. Na no ethaga no arĩ no mũini ona thaa ici. Nĩ mũini na nĩ ageragia ku advertise bado ũini wake. Toguo niĩ ndonire thimũ-inĩ yakwa, am Kish, save my number, na akĩndũmĩra YouTube link nĩgetha Upcoming nĩ makoragwo na ũndũ ũcio wa nĩ ndĩra understand, agĩgũtũmĩra link wo watch video na subscribe. Na ngĩ save namba yake. Rĩu nda save namba, mũndũ nĩonaga status. Ngĩona nĩ ekĩraga status cia mũirĩtu wĩtagwo Royce Mwangi, nĩ mũini, na ngaigua mũirĩtu ũcio nĩ ainĩte wega. Ambiri gwĩkĩra kwanja audio, ndarutĩte video. Ngĩmũria mũirĩtu ũcio ainĩire kũ, akĩnjĩra, "We kawĩinaga?" Ngĩmwĩra ona niĩ nĩ nyendaga kũina, ona ndĩna nyĩmbo. Akĩnjĩra, "Rĩrĩa ũgũkorwo wĩ ready ũke ngũteithie, nguoni kũrĩa kĩ ũkũinĩra." Na rĩu rĩrĩa ndandĩkire rwĩmbo ngĩona nĩ rwarĩka rĩ, nĩguo ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra rĩu no nyende gũthiĩ studio. Akĩnjĩra harĩa tũgũcemania, na hau hau akĩndwara studio. Ũguo nĩguo ndarekondire rwĩmbo rwa mbere, akĩndwara kũrĩa gwa Power Records. Nawe ndandĩhirie onake na ndanjĩrire atĩ he ũndũ arenda tũteithanie. Help with benefit, aca. Ngwĩciria nĩo metagwo Destiny Connect. Ũcio nĩwe wandwarire studio na nĩwe ũkoretwo anyitĩte guoko nginya rĩu. What is the feeling rĩu nĩ waruta rwĩmbo, nĩ wa record rwĩmbo rwa mbere, wacoka wa shoot video, rwĩmbo rũu rũkũ perform atĩa? Okay, niĩ hakwa tondũ ndinĩte mbere rĩ, ndonire nĩ rwa perform wega kũringana na niĩ, tondũ ndarora cia Kishi rĩ. Destiny Connect onake ti mũkinyu hau. Ndakinyĩte hau. Nĩ ndonaga nĩ rwageria, na rĩu nĩwamenya kwanja Destiny Connect nĩ aranjĩra, nĩ aranyũmĩrĩria, akanjĩra, "Rwaku nĩ rwega, nĩ rũgeretie." Ti ta rwakwa. Ti ta rwakwa, ngona he handũ ndĩrathiĩ. Nĩ ngũroraga rwĩmbo rũu mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa ngũtanyaga rĩu gũkũ host gũkũ gwa Castro Media, na ngona rwĩ around over, I think, 20,000. Nĩ ũgũthiĩ hau mwĩroreri ũnjĩre rwĩna views cigana. Werorera rĩ ya account hau nĩ ũgũgĩtwĩra 20,000 rĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire industry rĩ, nĩ mĩaka 5 rĩu mĩhĩtũku, nona ona tũngĩũngania views cia nyĩmbo, na ndĩna nyĩmbo ngwĩciria nĩ inya kana ithano, na tũngĩũngania ciothe citingĩkinya nuthu ya views. Tũngĩũngania views icio ciothe cia nyĩmbo icio inya kana ithano, citingĩkinya nuthu ya. How is the feeling now you are upcoming artist? Rwĩmbo nĩ waigĩrĩra rwa mbere, nĩ rwathiĩ wega, ka feeling kau ka kuona rwĩmbo nĩ rũronwo, rwĩmbo nĩ rũrainwo, nĩ ndĩrona kũrĩa social media, TikTok, Facebook, nĩ ndĩrona rwĩmbo rũu rwaku rũkĩinwo mũno, ndĩrona nginya mafans maku hakuhĩ maringe magũithie metha. Ĩĩ, anini huyu ngumo ndaigana mwene. How did you feel? Niĩ ndaige no gũcokeria Ngai ngatho, tondũ wa mbere niĩ ona gũtirĩ atĩ ikinya ndoire rĩa kwa advertise rwĩmbo rũu kana kũrũtwara mbere. Niĩ njugaga no tha cia Ngai na favor na ũtugi wa Ngai, tondũ kwaria makoro nĩ hinya wakwa watũmĩkaga rũtingĩkinyĩte hau, tondũ ona harĩa ndĩrũiguaga kana ona kũrĩa ndĩruonaga, tondũ nĩ ndĩruonaga nginya Inoro. Yeah, TV-inĩ na tiwe na tini watwarire. Ndatwarire, ona ndimenyaga rwakinyire atĩa. Rĩu niĩ rĩ, nyonaga nĩ favor ya Ngai, tondũ kwaria makoro nĩ niĩ ndingĩahotire. Yeah. Ah, that is very nice. Challenges iria ũhĩtũkĩrĩte rĩu ũkĩambĩrĩria ũhoro wa wĩini rĩu, apart from kamũndũ kau kamwe karĩa ka mbere, what are the challenges? Challenges nĩ nyingĩ, tondũ nĩ wonaga mũndũ ũrakwĩra ũgatũcemanie ngũtwarĩre rwĩmbo Inoro, ũgatũcemanie ngũtwarĩre rwĩmbo Kameme. Ndũkanatice ũguo, nĩguo ndakonirwo. Nĩwona ũguo? Ũguo nĩguo ndakonirwo, no ta rĩngĩ no ũkorwo wĩna advantage as a lady. Rĩu rĩ, rĩu ngona atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ link ndĩmũtũmĩire, nena link, link angĩtwara okorwo ekwendaga kũndwarĩra gwa Kameme rĩ, nĩangĩtũmĩire link ĩyo gũtwara kũ. True. Rĩu ũkona mũndũ ũcio rĩ, ndaima straight. Na thikũ ici tũtirabatara CD atĩ nĩ ũgũthiĩ atĩ rehe CD ndware. Thikũ ici ũhoro nĩ social media. No he ũndũ nderire Mwathani ngĩanjia kũina, tondũ nĩ ndaiguaga, okay, niĩ nĩ ndarugaga na nĩ menyerete kũrugĩra maceleb. Nona nĩ tondũ niĩ turugaga na mũndũ wĩtagwo Musafiri Caterers kana Makũmbĩ Pilot. Toguo ndĩ kũu ndĩ ũrugi-inĩ ũcio rĩ, nĩ my mentor bado na mũtumia wĩtagwo etagwo Mirian Mahũa, nĩ manjĩraga rĩu nĩ ageragia kũni advice. Toguo ngĩingĩra wĩini-inĩ rĩ, nĩ ndarĩ na ga clue ka ũrĩa industry ĩno ĩkoragwo. Toguo rĩu nĩkĩo wonaga rĩu ndiagũaga magerio-inĩ macio ma ndigũaga magerio-inĩ macio ma gũka gũtware mũno, tondũ ndanakorwo na ma nĩ ngoretwo yani industry-inĩ, onokorwo ndikoretwo ngĩina, nĩ ngoretwo kũmarugĩra, kũruga. Ndũrĩ wacemania na tũrĩa nĩme tũtũ twambia njikĩria kĩndũ rũthako thaa ici? Kwanza niĩ nderirwo njikĩria kĩndũ rũthako thaa 6, rũthako thaa 6. Ndũrĩ wacemania na mũndũ ũragwĩtia mbia? Aca, ndirĩ ndacemania na mũndũ kũnjĩtia mbeca. Ona akĩnjĩra thiĩ, ndakoragwo akĩnjĩra thiĩ na mbeca. Ah, ah. Ũkanguonie kũrĩa rwĩmbo rũgũthakwo, kangũtwarĩre Kameme, ũkanguonia ũrĩa mũndũ athiaga gũtwara coro. Na mũndũ ũcio ũragwĩta nĩ celeb kana? No mũini. Nĩ mũini rĩu mũnene. Wa gũtwara andũ matu-inĩ kana? Obvious, tondũ andũ arĩa makũnyitaga moko wĩ mũini wa gospel rĩ, no andũ a gospel tawe. Rĩu ũkona no mũini mũnene, na tondũ rĩu ena igweta rĩ, agagĩciria, ngwĩciria nĩ ma nĩ ndona gacĩra. Na nĩ he mũndũ ũrĩ wathiĩ ũkona ũguo arauga, ndũngĩhota? Ndirĩ ndathiĩ, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte harĩa mbere ndĩ Juja ndanageria mũndũ mũini na ndikũmũgweta, no mũini ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ kwarĩ mathaa nĩ wĩra ndahingaga, na tũgĩikara hau, akĩnjĩra tweterere mũini ũngĩ oke nĩ akũndeithia kũruta rwĩmbo rũrĩkũ, rwĩmbo rũu. Rĩrĩa gwatukire ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ tũkuma, tondũ rĩu nona nĩ kĩrĩa nĩ gũtuka kũratuka na nĩ wĩra tũrahinga. Akĩnjĩra nĩ sawa, na plus mwene rĩ, mwene rĩngĩ hau nĩ niĩ atigĩte na nĩwe mathaa marĩa tũhingaga. Akĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu twahinga rĩ, akĩnjĩra gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩnyua gacai tweterere mũini ũrĩkũ, mũini ũrĩa ũgũkaga, no mũini bado ũĩkaine, na nĩ mũini mekĩte collab nake. Toguo nĩ ndamwĩtĩkagia na akamũhũrĩra nginya thimũ akamwĩra haha hena mũini upcoming na ndĩrenda tũmũteithie. Na ũkaigua thimũ nĩ ĩraria. Ĩĩ, na ngaigua biũ nĩwe mararia nake. Rĩu rĩrĩa twa ngĩkĩmwĩra harĩa he kamũkawa ke harĩa gatahingagwo ĩ, no tũthiĩ tũhike atĩ tũchill hau. Rĩrĩa twathire hau rĩ, tũgĩkora niĩ tũgĩkora ndiũĩ nĩkĩ mahingĩte, nĩ mahingĩte. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndona tũbange mũthenya ũngĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, harĩa kĩanda rĩ, he handũ hatahingagwo. Na akũnjĩrĩte ndoĩ gũkũ nĩ niĩ akũnjĩraga ndĩmũtware kĩ, handũ hatahingagwo. Rĩu hau nĩho ndambiri kuonera haha rĩ, haha ti hega. Rĩu rĩrĩa twathire hau rĩ, nĩ ndathire ndĩrĩ o single upande. Rĩrĩa twathire hau tũkĩingĩra, waingĩra no menya wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũkuona kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Twambire kũhetũka nĩ nyũmba ta iria rentals apartment. Tũkĩhetũka floor ya mbere yacoretwo machipu, ngĩona nĩma nĩ mũkawa. Tũgĩthiĩ ya kerĩ, rĩu ngĩrigwo gũkũ nĩ gwakira kũhana kũndũ gũikaragwo. Na arĩ na cabi. Niĩ kũndũ itangĩkwĩra kũrĩa etĩirie cabi. Ahingũra rĩ, rĩu ngĩkora nĩ ka bed sitter. Wona tũ bed sitter ũrĩa tũkoragwo tũhana. Rĩu hau nĩho rĩu ndaikarire mũrango-inĩ na ngĩnyitĩrĩra mũrango ũguo na kũgũrũ. In case of anything, njomoke. Na tondũ nĩ kwendire gũthũka, ngĩcomoka. Ndekunyire gũtũ na ngiuga niĩ. Niĩ ndikageria rĩngĩ. By the way, ona ngwĩciria macoja ma kũndũ kũu nĩmo mandeithirie. Macoja macio, macoja marĩa marĩ kũu rĩ, nĩmo tondũ niĩ nĩ ndagĩire na kaũndũ ga kuona mũndũ ũyũ ndarĩ na nia njega. Na rĩrĩa anjĩrire ingĩra tũhinge mũrango, ngĩcomoka ũru mũno na ngĩra macoja make. Tondũ ũmenye kũndũ ta kũu soja ndarekaga ume ũtarĩ na mũndũ ũrĩa mũkũingĩrĩte nake. Rĩu ngĩmerora gwathiĩ, makĩnjĩtĩkĩria nyume. Koguo rĩu niĩ ndirĩ ndetĩkĩra rĩngĩ kũgwa magerio-inĩ ta macio. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũhe advice upcoming artist, especially a lady, mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ ndoĩ akwambĩrĩria kũ, na Kish nĩ wamenya no ũmwe na ndũngĩmera othe mathiĩ gwa Kish. Mahe advice. Niĩ advice iria ingĩmahe mũndũ upcoming artist, wa mbere nĩ wambe ũmenye Ngai na ũhoe. Mũndũ ahoyaga Ngai tu amũtongorie. Tondũ ona to tiga upcoming, ona mũndũ wothe no ahĩngĩcwo. No ũngĩtua Ngai nĩwe kĩanjĩrĩria gĩaku kana nĩwe ũgũkuonia njĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhĩngĩcĩka. Toguo ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ aige Ngai mbere. Agĩthiĩ kũina akorwo ahoete Ngai amuonie njĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ ona mũini ũĩkaine bado no agũaga magerio-inĩ. Yeah, true. Wow, mwĩroreri nĩ wakĩigua challenges iria aini mahĩtũkagĩra, especially aini a mũhĩrĩga wa Sarah. No niĩ nĩ ndakonirwo tondũ niĩ rĩu ndingĩgĩtwo atĩ bed sitter. Nona rĩu niĩ wanjĩta bed sitter nĩ makundi. Niĩ nĩwona rĩu niĩ ũngĩona wega ũngoni mbia no nĩ sawa nĩ ndakũrekeire. Mũndũ ũragwetwo haha ũgwĩtwo Kish nĩwe athekaga mũno gũkũ interview-inĩ na nĩwe ndĩramwĩra nĩ mwene gakamera gaka kanini. Rĩu ndĩrenda Kish oke haha nĩgetha mũmuone ta rĩngĩ nĩ upcoming artist, nĩ upcoming blogger, nĩ ndamũruta kũhũthĩra kamera at least nĩwe aragĩ shoot. Oke tu mũmuone arabu nĩ mũgũthiĩ kũrĩa kwa Kish wa Muthoni kũrĩa twĩkĩrĩte rwĩmbo rwa Eva Bisi by the way. Ũka Kish hanini, ũka hanini andũ makuone. Yeah, ũyũ nĩwe Kish wa Muthoni na nĩ mũrakĩmuona haha. Kish, madam ũyũ auga atĩrĩrĩ, nĩ wamũnyitĩrĩire na ũkĩmuonereria gacĩra. Even though rĩu nyimbo ciaku hena ũrĩa ũraina cikoya ndube. No rwake rwa mbere, Ngai nĩ mwega rũtioire ndube. Nĩkĩ gĩatũmire kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kũrĩ madam ũyũ ũkĩona ũmuonererie njĩra ya music ũrĩa abatiĩ gwĩka? Reke njuge na to madam ũyũ, Wanateithia aingĩ no we ũtarĩ waumĩra. Towe, nĩ aingĩ no kĩrĩa gĩatũmire ndue itua rĩa gũteithagia mũndũ ndona nĩ arabatara ũteithio rĩ, nĩ kũringana na ũrĩa niĩ ndekirwo. Aya, wekirwo atĩa? Na nĩ ndagwĩkire interview gũkũ na ndwaheire ũhoro ũcio. Karĩa atĩa wekirwo? Niĩ ngĩanjia kũina rĩ, he mũndũ ũrĩa ndakorire, ngĩmwĩra akĩnyonie ũrĩa gũgĩthiaga. Mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa andwarithirie rĩ, baadaye nĩguo ndacokire kũ realize, ai mũndũ ũcio ndandwarire wega. Because mũndũ ũcio mũthenya wa mbere kũndwara studio, anjĩrire nyine nyĩmbo icio. Ithano. Ithano hamwe hamwe hamwe. Tarĩ tape. Tarĩ tape. So, na tũmaũndũ tũingĩ kũu ũguo gatagatĩ-inĩ. And after kũgerera tũmaũndũ ta tũu rĩ, angiuga he ũrĩa niĩ ndendaga kana ũrĩa nda expectaga Kũgaidwo kana gacĩra ũrĩa nda expectaga mũndũ angĩnyita angĩnyonia, and nikaamua mi mtu nitakuwa nasaidia mwenye ũrĩa ingĩona mũndũ ũrabatara ũteithio rĩ, nĩ ndĩmuonagia gacĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ ndũngĩteithia kila mũndũ rĩ, nĩkĩ kĩu ũroraga, like qualifications ciaku, ũkona mũndũ ũyũ ingĩmũnyita ndĩmuonerie njĩra, ũyũ nĩ mũini? Tondũ hena angĩ, nĩũramenya ithuothe tũrĩ aini. Rĩu he mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũguo ũigue, ai, ũyũ no agerie wĩra wa mĩako. Ũguo nĩkĩo ũroraga hasa? Mostly niĩ kĩndũ kĩrĩa ndoraga nĩ first, mostly rĩrĩa mokaga mũndũ agakwĩra nĩ ndĩrenda kũina, kĩũria kĩa mbere ngũragia, ũrenda kũina nĩkĩ? Angĩkorwo nona ũini, ũini niĩ njugaga ũini ũkoragwo ũhana ta mũtumia ena nda. Mũthenya wa mũtumia wa gũciara wakinya, ndangĩhingĩrĩria. So ũini ũkoragwo ũhana ũguo if it is a calling. So mostly wenye na nashikanga mkono nĩ arĩa nyonaga mũndũ ũyũ nĩ calling enayo. Mũndũ nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũina tondũ nĩ njiguaga nĩ nyendete kũina. So most of the people wenye mi hushika mkono nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kaũndũ ta kau, tondũ mũndũ ũcio ndaga nĩ hinya mũno agĩkua ngoro. Ti ta mũndũ ũroka kũina akwĩre atĩ, for example, no akwĩre atĩ ndĩrenda kũina tondũ nĩ njũĩ ũini nĩ ũrĩ mbia, kana arathiĩ kũina ta tarĩ biacara, nĩwona? Kana nĩ aronire mũndũ ũngĩ akĩina. Ĩĩ, rĩu arenda kũina ahanane na mũndũ ta ũcio. So niĩ kaingĩ nĩ ndoraga mũndũ, yani ngageria kũrora kana mũndũ ũcio nĩ calling enayo, yeah. Continue doing the good job. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe Steve no aranyitĩrĩra aini, and ti mũndũ wa tene, arokire just the other day na nĩ arahota kũnyita aini guoko. Ndũkamake, nĩ ũriumĩra. Ona ona nĩ ndĩona wa kũnyita. Ĩĩ, nĩ ũrĩona wa kũnyitĩrĩra, nĩ ũriumĩra. Ngwĩciria haha ha views noho hareka atĩ na no ũthiĩ harĩa ha Kish wa Muthoni. Na by the way, rĩu coka harĩa kamera-inĩ. Thank you. Ĩĩ, coka hau. Mwĩroreri, ũcio nĩwe Kish wa Muthoni, na hena rwĩmbo rũrũ tũrainire rwĩtagwo Ever Busy. Kish wa Muthoni nĩ aplayire part nene mũno ya kũ make sure rwĩmbo rũu nĩ rwakinyanĩra ũguo, ũguo mũruonaga, ũguo mũrwendete, ũguo andũ mendete mũno kuona rwĩmbo rũu. Twanathiĩ ũhiki ũngĩ just the other day, nginya mũhikania akiuga angĩkorwo rwĩmbo rũu rũtirathakwo, ũhiki ũcio ndagwĩkĩra mbete. Koguo Kish wa Muthoni nĩ arutaga wĩra mwega mũno, nĩ andĩkaga nyĩmbo njega, na no ũthiĩ harĩa ha Kish wa Muthoni YouTube channel na nĩ ũkuona nyĩmbo icio ciake ciothe, na nĩ ũkuona nginya Ever Busy rũkoragwo o hau. Na hena Kish wa Muthoni TV. Rĩu nĩ ngũmwĩrĩte nĩ upcoming blogger, no nĩ ngũ make sure nĩ aumĩrĩra ũguo ara make sure aini nĩ maumĩrĩra ta Mary Mwathi. Nĩ ngũ make sure our upcoming blogger Kish wa Muthoni nĩ aumĩra, nĩgetha tuone kana at least mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno makĩria. Mary Mwathi, Kish wa Muthoni nĩ agĩtwĩra nĩ onete kaũndũ ka ũini thĩinĩ waku, tondũ andũ nĩ mainaga. Ta rĩu niĩ ingĩkuonia inbox yakwa, "Castro, mimi ni msanii, utanishikilia aje?" Rĩu niĩ ona ndaumanirie kũmera nĩ ndĩhagia interview nona nĩgetha mũndũ ũcio atige kũngia, tondũ kwaria ma, niĩ ndirĩ na studio yakwa. Kwaria ma, niĩ ndirĩ ndarecord rwĩmbo atĩ niĩ ndirĩ producer. Nĩwamenya no ũkorwo hena producer, ta rĩngĩ ndarĩ na studio no nĩ producer. Niĩ niĩ ngũgũteithia atĩa, kwaria ma? Haya, andũ aingĩ arĩa tũrehaga gũkũ, tũtirehaga andũ tondũ nĩ aini, aca. Tũrehaga andũ nĩ ũndũ wa story ciao, nĩgetha we engage, entertain and inspire people. That is the main aim of Castro Media. Koguo no wone njagĩte gũkũrehe haha, ti atĩ tondũ atĩ mũndũ ndarehe haha no aine gũgũkĩra, aca. Ta rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tuka make sure we are in within engaging, entertaining and inspiring people. That is what we do as Castro Media. Mary Mwathi, nĩ wanjĩra, ngwendaga gũkũria nĩguo ũcoke ũke Nairobi rĩ, ume gĩcagi thima. Rĩu gĩcagi nĩ hakuhĩ no haha nĩ Kiambu. Kiambu na Nairobi cinyitanĩte ũũ, koguo ona no ũke magũrũ na ndũrare bara. By the way, githĩ tiguo? Ĩni, no ũke magũrũ Nairobi na ndũrare bara. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa mami wanyu, arahurũkire last year. Ndiũĩ kana no tũhe ga scenario ka nĩ ahurũka, wĩ mũndũ mũgima, nĩ ũra understand how it is going, maũndũ make ma kĩmũciĩ, ta rĩngĩ difficulties cia maybe mĩrimũ. No ũtarĩrie mwĩroreri wĩ hau nĩgetha akorwo akĩ understand, ta rĩngĩ mĩrimũ nĩ yũkaga na ĩkaingĩra mũciĩ. Ndĩmũcarĩrie ũhoro? Ũhoro wa ka scenario kau ka nginya mami wanyu agĩũka kũhurũka. Okay. Mami witũ ndarwarire mũno. Mami witũ arwarire arwarire February. Arwarire February na nĩ ndirikanaga nĩ hingo ĩyo ndekaga, okay, ndarĩ mwena wa Umoja nĩkuo ndarugaga keki. Na ndirikana mũthenya ũrĩa arwarire rĩ, ndahũrirwo nĩ brother yakwa akĩnjĩra mami nĩ mũrwaru, na tondũ gwitũ no nitakĩrĩ mũhiku rĩ, nĩ niĩ ndarĩ mũhũthũ wa kũinũka gũthiĩ kũmũrora, na ngĩthiĩ kũmũrora. No ndathiĩ rĩu February ĩyo niĩ ndiahotire gũcoka Nairobi, ndĩracokire arĩkia kũhurũka twamũthika, tondũ ndwari yake yanjĩrĩria hau ndĩahũthire, yathire nenehete, tondũ anjĩrĩirie eragwo nĩ growth arĩ nayo, growth ĩyo yarutwo ĩkĩ-develop to cancer, na rĩu ena cancer rĩ, mũrimũ wake wateng'erire mũno tondũ warĩ stage, ndirikana agĩthimwo erirwo stage 1, no ũrĩa yacokire gũkinya stage 4 niĩ ndingĩerethera. Na ũguo nĩguo ahurũkire. Yarĩ cancer yaku? Growth yarĩ ya haha ũguo, haha mwena, ndiũĩ kana nĩ ovary kana nĩ what, yarĩ hau ũguo, na agĩthiĩ thibitarĩ akĩheo appointment, no appointment ngwĩciria aheirwo korwo nĩ rĩngĩ nĩ arigitĩtwo mbere rĩ, kana nĩ maharakicire rĩ, nĩ angĩasurvivire, tondũ appointment yaheirwo nĩ aikarire mũno, tondũ ngwĩciria February athi aheirwo appointment ya mweri wena. Nĩwona ĩyo nĩ mĩeri 2 na mũrimũ no ũrathegea. Athiĩ rĩu kũrĩa kũu kwarĩ Gatũndũ, athiĩ agĩtũmwo KU referral, na rĩu athiĩ referral kũu nĩkuo akuĩrĩire, tondũ rĩu athĩnjwo rĩ, acokire akĩrwo nĩ cancer yarĩ stage 1 hĩndĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ĩgĩhiũha mũno, ĩgĩthiĩ stage 2, ĩgĩthiĩ stage 3, ĩgĩkinya nginya stage 4, na yakinya mweri stage 4 nĩ ta yahambaga na ma stages o mweri yathia, tondũ nĩ wa mweri wena, mweri wa ĩtandatũ, mweri wa mũgwanja, akuire mweri wa ĩnana, mweri 10, toguo yathire na ihenya mũno, na ũguo nĩguo mami witũ agĩkuire. Pole sana. Rĩu ũkiuma rĩu akua nĩguo waumire gĩcagi? Rĩu akua rĩ, nĩguo ndakua, no ndaikarire gĩcagi, tondũ rĩu nona ndingĩgĩtiga baba witũ e wiki na nĩ atigwo, toguo ngĩamba gũikara gĩcagi na baba witũ na twana twa my sister ũtakoragwo gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ ndingĩakĩma maikaraga na cũcũ wao, na rĩu matingĩagĩcenjirio cukuru ũguo na ihenya. Rĩu ngĩamba gũikara mũciĩ, no ngĩina ndĩrarĩ o mũciĩ nĩ gũka, tondũ haitũ nĩ hakuhĩ rĩ, rĩu nĩ gũka ndokaga ngaina ngacoka o gĩcagi. Gĩcagi nĩ hingo ndĩrainire. Oh, koguo nginya rwĩmbo rũrũ ũkĩrecord warĩ o gĩcagi? Ĩ, ndarĩ o gĩcagi. Waumaga gĩcagi ũgoka Ona wĩra ũkarecord? ũyũ ndutaga wa Msafiri Caterers nĩkĩo, tondũ nĩ wĩra wa weekends ndarutaga weekends, ngacoka mũciĩ wiki ng'ima, ningĩ ngoka weekend wĩra. Wow. Bado no ũrarugĩra andũ ona ũkĩinaga? Ĩ, no ndĩraruga, no ndĩraruga keki na magongona. Ĩ, magongona-inĩ nĩ ndĩraruga magongona-inĩ. Wow, that is very much, that is a very good thing. Ta rĩngĩ mũndũ wĩ hau angĩenda gũkũhe wĩra, no nĩ tũgũkinya hau. Tũtanakinya hau rĩ, nĩ hĩndĩ ũracokire Nairobi, watwĩra we nĩwe wathire gĩcagi, tondũ ndwahikĩte. Hihi after rĩu maũndũ maya gũcoka na thutha rĩ, nĩ wacokire ũkĩhika? Aca. Rĩu rĩ, ndinacoka tene, by then maybe niko na one month, toguo rĩu no ũgĩkorwo wonete mũndũ na one month. Koguo ona angĩkorwo nĩ kũhika, ona wĩna mũndũ, ũhiki bado Ũhiki ndũngĩkorwo bado ũbangĩtwo. Ndũngĩkorwo ũbangĩtwo no ũgekĩka, toguo bado ndĩ bado. He mwĩroreri wĩ hau nĩ aiguire ũmwĩrire waciarirwo 2000, akamenya wega ĩyo nĩ mĩaka igana ndiũĩ. Haya, agakũhũrĩra mathabu na akoria kana wĩna mũndũ. Rĩu ndĩroria on behalf ya mwĩroreri kana wĩna mũndũ, are you dating? Ndirĩ na mũndũ, tondũ korwo ndĩ na mũndũ rĩ, ingĩrĩ na mbete wa ndirĩ, toguo nĩ kuga ndirĩ na mũndũ, no arĩũka ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Hallelujah, hallelujah. Nĩ mwakĩigua, koguo we wĩ hau mũndũ wa mĩrĩ mwathi, ihinda rĩa Ngai rĩakinya no ũrĩũka. Ĩĩ, ta rĩngĩ he mũndũ wĩ hau nĩ akĩigua maũndũ macio mothe na akerora akona, yeah, I'm nini, the kind of a person you would like to have maybe as a husband or maybe date. Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, wendete Ngai. Ũkũmenya atĩa nĩ tigĩrĩte Ngai? Reke ngwĩre, gũkũ hinga ciyũire gũkũ kwanza kanitha-inĩ, kanitha-inĩ kũiyũire hinga, ũkũmenya atĩa? No Ngai athuri. Niĩ ndingĩmenya, no hoire Ngai ahe mũndũ Koguo ũhoye wĩtigĩrĩte tu Ngai, mũndũ ũrĩa ta rĩngĩ mũgacemania ũguo mũhĩngĩcane ũkĩhĩtũka ũguo akũringe kabagi kagwe akũnengere. Nĩ tuonaga movie cia Nigeria atĩ mũthiaga ũguo mũkahĩngĩcana, mũkaringana ũguo hanini, "Oh, sorry, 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 sorry," agakũnengereria, arabu, "Oh, have I damaged, can I have your number?" Arabu ũkona andũ acio nĩ mahikania. Ũhoye Ngai mũndũ ũgoka rĩu na njĩra ĩyo akorwo nĩ etigĩrĩte Ngai. Wow, that is very nice. Mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra, ta rĩngĩ ũcio wa catering, mũndũ angĩkuona kũ kana angĩkũnyitia atĩa? Niĩ mũndũ ũngĩenda kũhe wĩra wa outside catering kana wa kũruga keki, nĩ ndugaga keki, no ahũrĩre thimũ na no heane namba yakwa. Nginya nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũndũ ũcio wa kũrĩhwo nĩ Ngai. Nĩ waigua mafans marauga, "Oh guys." Namba yakwa nĩ 0757 787 373. Cokera. 0757 787 373. Hau nĩ tũma keki-inĩ, mũndũ ũrenda kũruga keki ĩ hau, ũrenda kũrugĩrwo, namba nĩ ĩyo. Tũcoke haha ha wĩini. We ta Mary Mwathi rĩ, nĩ nyĩmbo cigana wĩ nacio YouTube iria rĩu andũ marathikĩrĩria? Rwĩmbo rũu tu rwa nĩ ũnjĩkĩte wega rũu rwĩ YouTube. Kish tabaka nĩ ũhĩtagia. Mwĩroreri, Kish augire niĩ ndigeka interview from beginning to the end. Augire tũrengage na hau ndikũrenga nĩgetha mũmenye Kish ona angĩkorwo nĩ arateithia mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwathi no aramũthekerera. Koguo nĩ rwĩmbo rũrũ rũmwe rũrũ rũraiguĩka, rũrũ rũrathakwo mũno. Ĩ, no rũu no ndĩna nyingĩ itarekondete. Hena rũrũ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ wandĩkire wĩ cukuru, nĩ ũrekondete? Aca. Ĩ wahutia matikuoya? Aca, ndikũhutia. Tũtigane na ũhoro ũcio. No ndĩrĩ record ihinda rĩakinya. And by the way, inyuĩ othe mũrerorera video ĩno, mafans a Castro Media, tũthiĩ kũrĩa kwa Mary Mwathi kũrĩa YouTube. Ndaruta Mary Mwathi handũ akĩrugĩra mafans ake karũimbo kega. Karũimbo kau nĩ kega we. Kau nako no Kish nĩ ateithĩrĩirie handũ? No ateithĩrĩirie hau kũndwara studio. Gũgũtwara. Nĩ njũĩ ndangĩkĩria hau. O gũgũtwara. By the way, rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno makĩria na I can't wait to see, to watch even the video and to listen that song. It's very good song. Na tondũ ndigũkĩmwĩra amũinĩre, rwĩ kũrĩa studio nĩ gũkukwo rũrakukwo. Thiĩ harĩa, mahe social media handles ciaku. Social media ciakwa, YouTube njĩtaga Mary Mwathi, Facebook pia no Mary Mwathi, na Instagram Mary Mwathi, na TikTok no Mary Mwathi. Yeah. Twitter? Aca, kũu Skype? Gĩgũthiagwo atĩ. Okay, no problem. Twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio citũ cia Castro Media. Ngai akũrathime mũno makĩria na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũguo. Angĩkorwo nĩ rwĩmbo rũmwe rwatũma ũke gũkũ gwa Castro Media, ũmenye nĩ ũrathiĩ kũraya. Niĩ nyinĩte 5 na ndirĩ ndetwo, ndetirwo kĩrĩa ka Facebook kagĩ mathiaga Facebook live. Nĩ MC Gogo. Hĩndĩ ĩyo MC Gogo ona andũ matiamũĩ. E kamwana kĩrĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa ambagia ũhoro wa MC kũrĩa gwetagwo atĩa hihi? I can't remember. Kũu nĩkuo ndetirwo tũgĩthiĩ live Facebook. Oh, na by the way nĩndathire radio ĩngĩ ya kĩrĩa ya Catholic. Kũu nĩkuo ndathire. Koguo ũngĩona nĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere, channel nene ĩno ta ya Castro Media, the biggest Kikuyu online media channel, nĩo magwĩta gũkũ, ũmenye nĩ ũrathiĩ kũraihu na rwĩmbo rũu nĩ rũrathiĩ wega mũno na ndĩrona andũ makĩina mũno. Na tũthiĩ na mbere na kũmũ-support Mary Mwathi, tũuga kũrĩa TikTok, Facebook, YouTube nĩ Mary Mwathi, tũ subscribe na ona no ũtige ga comment hau uge tũma kũrĩa gwa Castro Media nĩgetha Mary Mwathi one at least nĩ agĩa na one fan, na ũhinye notification bell nĩgetha akĩ-upload video ya rwĩmbo rũrũ araina thaa ici, ũgatuĩka notified na werorere karwĩmbo kau. Nĩ kega mũno makĩria, nĩ gagakũrathima. Thank you very much. Ngai akũrathime mũno makĩria. Ta ũguo niĩ ndĩmwĩraga, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, na tuma na gatibi gaka ka upcoming blogger. Kana upcoming YouTuber kana upcoming journalist Kish wa Muthoni. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.